Nitwacokereria komishoni ya uikarania na uiguano mwega niyo NCIC ni ruguriti mubango wa kunyitania na ruhonge rwa ukui wa nduthi na kuhunjia thayu murumo-ini uyu wa uteti wa githurano kinene kia mwaka twerekeire kindia gaikaro kia hamwe gatagati ga atongoria atwarithia a nduthi kuma guothe bururi-ini. Atwarithia a nduthi ni moritio kwa gwitikira kuhuthirwo ni ateti ciiko-ini cia gucogera ngui na guku nikuo mwandiki mukaru wa ugitiri wa thiini Karanja Kibisho eranirie ati thirikari ni gukorwo gikinyira aria matari na marua ma barabara imathomithie na maheo marua matekurihio. Mucemanio-ini uria utafanitio giikaro-ini kinene gia guthondeka mutaratara wa githomo KICD uthaganitio ni komishoni ya NCIC ugomanetie atongoria a atwarithia a nduthi kuma guothe bururi-ini na itanya ria kugia na uiguano wa kuhunjia thayu riri twerekeire mwaka-ini wa githurano. Uwe pia you are wearing that mentality of maintaining peace. As you put on your jackets, you also should put the reflections that you have for cohesion and for hope. NCIC ikiuga icagurite ruhonge rwa utwarithia wa nduthi kuhunjia thayu kumana na uingi wao na gukorwo ni mahotaga gutukana na muigana munene wa andu mihango-ini yao. Ukiamua kila siku utakuwa unaambia huyo passenger wako tuweke amani, tuchague viongozi wako na proper leadership skills, si mtatengeneza Kenya kama mchezo tu. The 28 million people that you are going to ferry every day as you pass the message of peace, you must tell these people, the 28 million people, that this country belongs to the 50 million of us. Na kuona gicunjĩ kinene kiao ni andu ethĩ ni moritio kurega gwitikiria ateti kumahuthira maundu-ini ma gucogera ngui na kumahenyera ciraniro matagacoka gukinyaniria. Wacha tuonyeshe serikali na raia kwamba sisi ambao huwa tunatumika vibaya, we can be used in a positive way and bring an impact to this country. Akiuga thirikari ni itamburite itemi ria ruhonge rwa ukui wa nduthi, mwandiki mukaru wa ugitiri Karanja Kibisho airaniire ati ministry yake igiteithania na NTSA na NOS nikio ituite guteithiriria atwarithia a nduthi na njira ya kuruguria mubango wa gukinyira aria matari na marua. 90 days after 1st of February, we have given you a chance to train you for free, to give you a provisional license for free. For 90 days, it's up to you to ensure that within the 90 days, because in 90 days, we can net out not the entire 1.2 million without license. Is it that so? Iko wale wako na license. Labda hapo ni nusu tu hawana. Hamwe na mubango uyu Kibisho ni eraniire ati ni mari na mubango wa kunyihiria atwarithia a nduthi thogora wa marua ma barabara. The person who is just going to have a driving license with class A of motorcycle, tuk-tuk, and the other small motorized motorbikes will pay 1050. Engage in hate speech, insults, and provocative language on behalf of politicians. Gikaro giki gigitiri wa atongoria ya nduthi ni moete mihitwa ya hamwe na gwikiranira kirore wa iguano wa gutuika mabaruthi ya kuhunjia thayu guothe bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Baigi wa Ngui ni riboti yo kugena ku kanjo ya makanitha guku bururi-ini niyo NCCK ni cokaniririe atongoria a atumia rungu rwa ibũrũri ya ngwatanĩro yao niguo mathomithio njĩra ngũrani iria mekuhũthĩra kũiga na kũmenyerera thayu mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene twerekeire. Kanjo ya ngwatanĩro ya makanitha bururi-ini NCCK ni gomithanĩtie atongoria atumia aria mari rungu rwa iburi riayo niguo mathomithio njĩra ngũrani iria kanjo ĩno yendekithĩtie ihũthĩke kũiga thayu ihinda-inĩ rĩa gĩthurano kĩrĩa kĩrorete. Atumia marendo marekererio na maheo nafasi ya kweana utongoria-ini ona ninge kwaria tondu ni magirwo ni kwaria uria marona kwagirire nio aciari na andu othe ara mari Kenya mari na nafasi njega ya kurugamirira wiguano na ngwataniro thiini wa bururi witu. Atongoria aya megucoka guthie makanitha-ini mao na guthomithia atumia othe etikia niguo mahuthike othe gutigirira ati ithurano ciukite
nĩ igatabanio gũtarĩ na ngũĩ. Nĩ tũraria mũno na borithi na nene ya borithi nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo public order management, tondũ public order management nĩ important nigetha borithi makĩmenya atĩ role yao nĩ ĩrĩkũ na atumia nao rĩ makũgitĩrwo na to atumia nĩ everybody who is going to be in that campaign process, na no tondũ atumia nĩ tugaga nĩ makĩrĩ na vulnerability ya mwanya mwanya rĩ na irumi iria ikiumanaga na society rĩ acio nĩ tũrauga ma protect, you know, they should be given special attention. Itua rĩa thirikari kwĩranĩra kũhe atumia arĩa meyumĩrĩtie kũhũranĩra itĩ ngũrani cia ũteti ũgitĩri wa mwanya rĩgĩtũgĩrio, no makauga atĩ matirĩ maraiganĩra na ũrĩa macira matiganĩte marĩa mahutĩtie atumia maratuithanio igoti-inĩ. Ona macira matirarĩka, maraikara hau magatũra hau, ciana iria tũrarũĩra igakũra, ona igakorwo itiganĩrĩte kũrũgama wega nĩ ũndũ matithondeketwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũthondekwo. Nĩ tũkwenda magoti maitũ nao meke na ihenya kũrĩkia macira marĩa marĩkuo ma mĩciĩ na atumia mamenyererwo na mĩciĩ-inĩ yao. Kanjũ ya makanitha ngwatanĩro-inĩ ĩno ya makanitha ĩtanyĩte kũgomithania etĩkia ao othe, rĩu makĩanjĩrĩria na atumia makĩrongoreria kũgĩa na cikaro ingĩ cia andũ ethĩ, mbeũ njĩthĩ, athuri, atongoria na ikundi ngũrani iria ciũmbĩtwo makanitha matanya arĩa gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi rĩa kũiguithania na gũcokanĩrĩria mũingĩ nĩguo kũmenyerera gũthoga thayũ ihinda-inĩ rĩothe rĩa ithurano. Nĩ tũkoretwo na irumi, tũkarumwo, tũgetwo marĩtwa, especially arĩa atumia arĩa mararũgama nĩ ũndũ wa itĩ ici cia siasa. No tũrenda kuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ nĩ wagĩrĩire kũgitĩra andũ othe, nĩ ũgitĩre athuri aitũ, nĩ ũgitĩre ciana citũ, na nĩ ũgitĩre mũno mũno atumia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga na riboti ĩyo. Tũikũrũka nginya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũhũthĩria arwaru mũrimũ wa kansa kuma kaunti ya Kirinyaga ng'endo ndaya magĩcaria motungata ma ũrigitani. Thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yakĩte ceceni njerũ ya kũmarũmbũiya. Kũringana na gavana wa kaunti ĩyo Anne Mũmbi wa Igũrũ, ceceni ĩno yakĩtwo hamwe na ũnyitanĩri na honge ingĩ kũrĩa arwaru marĩthũrimagwo mĩthemba ĩtiganĩte ya kansa nĩguo manjĩrĩrie kũrigitwo o tene. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Boni Thuku kuma Kirinyaga. Thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya General kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gwakĩtwo ceceni ya mbere ya gũthũrima na kũrigita kansa kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa arwaru maumĩte kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩthũrimagwo na makarigitwo mũrimũ ũyũ. Kũringana na gavana Anne wa Igũrũ, ceceni ĩno yakĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ kũrĩa macini irĩkĩtie kũrehwo, muoroto mũnene ũrĩ wa kũguna mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga gũtigĩrĩra nĩ mathimwo mũrimũ ũyũ tene na wakũrĩkana mũndũ akambĩrĩria ũrigitani. Rita rĩmwe kwa mwaka wĩkwo cervical testing, cancer screening, na nĩ twarehe center haha no gũka ũgatestwo nĩguo tũka make sure atĩ mũrimũ ũcio okorwo nĩ ũgũkũnyita ũkuonekana ũtathiĩte mũno, nĩ ũndũ ũngĩũka ũthiĩte mũno ningĩ no hokorwo na hinya wa gũkorwo nĩ ũkũheo treatment. Kamotho wa Iganjo atarĩirie atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ho nĩ arũme kwaga kwĩyumĩria gũthimwo mũrimũ wa kansa ya mũthiori, rĩu makĩũria kwĩyumagĩria rita rĩmwe o mwaka. Ndũmĩrĩri yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Africa Cancer Foundation ũrĩa nowe mũtumia wa gavana wa Kisumu Dorothy Nyong'o. Andũ moke marorwo okorwo wĩ mũndũrũme na nũkinyĩtie mĩaka 40 mũrerwo no mwaka mũkorwo nĩ mũrarorwo at least once a year uhoro wa prostate cancer nyodo egenyitwo tene no itreatwo. Over 42,000 new cases every year, over 27,000 deaths, and many of these deaths are preventable. And so for us as the national government, we really want to emphasize on cancer prevention through screening. Arĩa makoretwo makĩrigitwo mũrimũ wa kansa kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, amwe ao kũregwo nĩ family ciao kumana na mũrimũ ũyũ. Challenges iria tũgeraga nĩ stigma, nĩ ũrendwo ũrĩe wega, ndwĩ na mbeca cia kũrĩa wega, kwĩna ndawa wandĩkagĩrwo, ndawa icio ciĩna goro mũno, koguo nĩkĩo tũroria ko nĩ tũreherwo ndawa hakuhĩ na ikorwo ciĩna raithi. After 7 years of treatment, ngainacokira kĩndathima na twana, koguo nĩ kuonania cancer ũngĩrũmĩrĩra ũrĩa wĩrĩtwe no rũmĩrĩre mataro nĩ ũkũbona
no kinyuki one kinya riu ringi. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa igũrũ nĩahithũrĩtie atĩ marĩ mũbango-inĩ wa kwambatĩria ikĩro cia arigitani arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩguo gũtigĩrĩra ũrigitani nĩ wathiĩ wega na mbere. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni Thuku nĩ riboti ĩyo. Nake Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ akomithitie mĩaki na mĩgomo ya arutwo ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra cukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga kĩhonia gĩa ciĩko ici kĩaya gũkorwo arĩ gũcokio gwa kĩboko macukuru-inĩ. Hĩndĩ oro ĩyo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ arutĩire mũkana arutwo arĩa mareigĩrania na ciĩko cia kwananga indo cia cukuru ta ũrĩa Martin Mũnene aratarĩria. Ciĩko cia gũcinwo gwa cukuru nĩ cingĩhĩte mĩena mĩingĩ ya bũrũri. Ciũria cia nĩkĩ kĩratũma cukuru cicinwo na kĩhonia kĩrĩha ikaga macokio. No rĩu akĩaria arĩ cukuru-inĩ wa Egen Toto mwena wa mũhuro wa Mũgirango kaunti-inĩ ya Gĩthii, Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akiuga rĩu kĩboko kĩaya gũkorwo nokĩo kĩhonia. We need to introduce caning back in schools like yesterday. Magoha akiuga atĩ ta rũhonge rwa gĩthomo nĩ mekũhinga matũ kũrĩ ikundi cia arĩa mareganaga na arutwo kuoerwo iboko. To include the of approved schools, the walking back in the legal framework on the basis of the so-called human rights. Magoha athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyita mbaru gwakwo gwa cukuru cia mwanya iria ithomithagĩrio arutwo magĩte mĩtugo mĩega. Conversation will involve as to whether we need boarding schools or not. As you see here, I've achieved everything on my own, and I was caned many times. Oho aciari makĩũrio nao manyite itemi rĩao harĩ kũrũnga icũrĩ cia ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wĩra wa kũrũnga ciana ndũratigĩrwo arutani marĩki. Discipline. Do not expect our teachers to do the impossible. We have a conversation on parenting in our country and discipline in our schools. And government. Apana, it's work that we need to do. We have buried our heads in the sand for too long, especially from the point of view of parenting. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Mũnene. Thank you Martin. Athuri arĩa matigarĩte gatagatĩ-inĩ ka arĩa mahoranĩire wĩyathi wa bũrũri nĩ matumĩte thabarĩ ya thikũ 6 ya kuma Kĩrenga mwana wa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu merekeire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri thabarĩ-inĩ ya kũrũnga kĩrĩra kĩa rũgano rwa wĩyathi. Matongoretio nĩ Gĩtũka Hengeri. Athuri aya maugĩte wendi wao nĩ gũtigĩrĩra njiarwa nĩ ciakinyĩrwo nĩ rũgano rũkinyanĩru tiga rũrĩa rwandĩkirwo nĩ mũthũngũ rũrĩa rũtarĩ na ndeto imwe. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mathiĩ na thayũ na rĩu kĩrĩa gĩtigaire no kũmanengera bendera ĩrĩa megũthiĩ makĩonanagia. Njamba cia mau iria itigarĩte hamwe na ciana cia matigari ma mbara ya wĩyathi marĩ thabarĩ-inĩ ya thikũ 6 ya kwenjera na gũcokanĩrĩria rũgano rwa thabarĩ ya wĩyathi. No rĩu ithuĩ nĩ twĩrutĩire twĩna andũ andĩki aitũ haha na andũ mena ona kamera nĩ megũthiĩ makĩhũraga mbica na makĩmathagia kĩrĩra ũrĩa mbara yarũirwo. Thabarĩ yao yanjĩtie kĩharo-inĩ gĩa Kĩrenga harĩa mũtongoria wa mbere Mzee Jomo Kenyatta agĩire na mũcemanio wa mbere auma Ngeretha na akĩanĩrĩra mbara ya gwĩtia wĩyathi. Tarĩu mũtitũ wa Kĩrĩita wĩtagwo Kĩrĩita, no ndiũ kana andũ nĩ mamenya yuminĩte Kĩrĩita
kuri andu acio metagwo aita mehithite tondu na Gikuyu jamba iria ciathiaga korwo cietagwo ita kuria korwo ri kuria matongoretio ni Gitu wa Kahengeri na muthamaki wa athuri a kiama Thiong'o wa Gitau maugite ng'ano iria iheanagwo na uria ciandikitwo mabuku-ini ire na gatithio na nikio marathimite ciana imwe ciao niguo ihunge na icokaniririe rugano ruru. Ibuku rengerekia kwandikwo ri hatire njira ingi tungirienda nayo tungenda rikirwo thiini wa archives nigetha njiarwa na njiarwa iria igoka igathomaga ikamenya bururi uyu wari mutahe ni athungu na ni wacokirio ni andu omiriru a bururi uyu makiucokia na maithori makiucokia na thakame makiucokia na thithino. Thabari ino ni nyititwo mbaru ni thirikari cia matura cia Kiambu, Nyandarua, Murang'a na Nyeri, undu umwe na athuri a kiama njamba cia Mau na kanitha guku kaunti ya Kiambu ikirugamirira kimbeca gwakwo kwa misiamu ya kuiga maritwa ma njamba cia wiyathi na indo iria mahuthagira. Nitui athuri aria maruireire guku wiyathi ta Mbure na Njenga wa Gitukuya na athuri angi ta Kagwa Thanga aria marutire wira munene muno wa kuruira guthie mutitu na makiheo nginya micinga ya kuruta wira ni Mau acio ni tumukumaririkana na tukamaiga thiini wa archives iyo turerwo thirikari iratwira ni tugwaka. Rugendo ruru rugatirihwo tariki 11 kaunti-ini ya Nyeri haria njorua ya bara Dedan Kimathi orageirwo. Ndukireke ndiraingirira haha tuthio kahora ne thabari mohete ya thiko 6 thabari ya kilomita 130 makienda gucokaniriria gwetha na kwandika rugano rwa wiyathi wa bururi weru handu-ini ha Inooro TV kuma Kireita rari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Tugicokereria NCBA ni ajiririe mubango wa kwaraniria na aria maroya ngombo kuma bengi iyo na kuiguanira uria marirehaga ngombo ciao. Nĩ wĩrĩrĩrie kũgĩa na mũciĩ thĩinĩ wa Nakuru City, igithia thĩinĩ wa Havana Estate.